nĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩtũiga mwena wa Othaya, kũrĩa aikari maraikara na guoya thutha wa kuona ũndũ marauga matirĩ mona. Mũndũrũme wa mĩaka 70 kũragwo na njĩra ya magigi. Ũcio nako ndaraiguaga wega. Nĩ atũrĩte akomete gũkũ barabara na akainũka. No rĩu ũmũthĩ twĩna ũtukũ ũmũthĩ tũkĩrĩo nĩ heho mũno na guoya mũingĩ mũno tondũ akunũrĩtwo kĩongo haha. Gwĩcia kĩongo akarĩo tombo na agacoka akarutwo ngoro thĩinĩ karutwo ĩkarĩo. Aikari aya marauga marecirĩria nĩ nyamũ ya gĩthaka ona gũtuĩka matiramenya nĩ ĩrĩkũ. Kũrĩ arĩa marauga nĩ merĩga kuona hiti hakuhĩ na itũũra rĩu. Tarĩu mũndũ ũmwe wa itũũra rĩakwa arauga agĩthiĩ atanakinya harĩa Gathuthi factory nĩgetha arĩkie kuna kĩrĩma nĩ aracemanirie na hiti ndinaci aretigarĩte. Tugacoka tukaigua na kũu Gathuthi harĩ handũ ironetwo ndĩrĩ kĩndũ gĩtigĩtie tondũ nyamũ ĩrutĩte ngoro na ĩkamũra kĩongo. Rĩu kĩroko rĩu nĩ andũ makĩmũkorire. Mathiĩte na mbere kuga atĩ ona gũtuĩka matirĩ mona mũndũ ũtharĩkĩirwo nĩ nyamũ, mahiũ mao nĩ makoragwo magĩtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka rĩrĩa mathiĩ gĩthaka kũrĩithia kuo. Itũũra rĩrĩ rĩrĩ ciana na nĩ ithiaga cukuru tene mũno, kĩroko gĩa tene mũno, kũrĩ na mairia. Na rĩu kũngĩtuĩka atĩ kũrĩ nyamũ ĩrakĩmarĩa rĩu nona nĩ kũremwo nĩ gũthiĩ cukuru. Gũkĩrĩ ũguo, rĩu marauga nĩ maraikara na guoya mũingĩ na mũno nĩ ũndũ wa ciana igĩthiĩ cukuru, na maroria thirikari ĩtacũkie makinya na kũmagitĩra na oho kũrĩha hathara kumana na tharĩkĩro cia nyamũ cia gĩthaka. Nĩ wĩra wa KWS na nĩguo tũiga gũtigĩrĩra atĩ aikari a gĩcagi gĩkĩ na nyamũ matirarũa kana gũtirĩ nyamũ ciroka gũkora andũ. Mamenya atĩ nĩ ũhoro ũmegiĩ ũhoro wa KWS matigeterere matinde makĩrũmĩrĩrwo. Ma contact family ĩyo na mambĩrĩrie mĩtaratara ya kũmarĩha. Kũringana na cibũ wa itũũra rĩu John Mukunya, ũrĩa wĩkĩrĩte ndeto ĩno mũkonde, maabitha a wathani wa matũũra maroria andũ maikarage mehũgĩte na kũhũra riboti kũrĩ maabitha a thirikari hamwe na nyumba 10 mangĩona nyamũ ya gĩthaka. Haha nĩho ngero ĩyo ĩragerekire na aikari aya marauga thengia wa gũikara na guoya marehoka atĩ gũtigũkorwo na gĩko ta gĩkĩ rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.